Nĩ taũni ya Gatũndũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu kũrĩa gatagatĩ ka atwarithia aya a nduthi tũragucĩrĩrio nĩ mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Charlene Wanjikũ. Wanjikũ nĩ ũmwe wa airĩtu angĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa monanĩtie gũtirĩ wĩra wa athuri kana atumia na mũndũ wothe hatirĩ wĩra atangĩruta. Haha nĩho wabici ya Wanjikũ ĩrĩa arokaga oro mũthenya na akahota kwĩmathĩra ũboco wake. Njĩtagwo Charlene Wanjikũ, ndĩna mĩaka 23, Gatũndũ nĩkuo mũciĩ na ndutaga wĩra ũyũ wa bodaboda na gaka nĩko gatuthi ka Sky Go. Tukenda kũmenya hihi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Wanjikũ gũcagũra ũtwarithia wa bodaboda gatagatĩ ka mawĩra marĩa mangĩ. Ilikuwa hard sana kupata job, unaona? And juu nilikuwa najua kuride nduthi, I suggested nianze. Though nilianza na kuuza keki kwa maduka. Hivyo ikaenda hivyo polepole, ikaisha. Nikaanza polepole tu kubeba hivyo, nikaona inaleta do, unaona? So nikasuggest badala ya kukaa kwa nyumba nianze kubeba. Wanjikũ akiuga wĩra ũyũ ti mũhũthũ na nĩ ũkoragwo na moritũ maguo kuona atĩ gũkũ nĩ mĩgũnda-inĩ. Kuna challenges mob sana. Juu kuna time hapa unaweza kuja kutoka morning ukose do ama saa zingine upate, unaona? Ama hata kama mimi on my side naweza sema customer hukuja anakuambia uko sure utanipeleka, yani anakuwa na doubts mingi, unaona tu amechukua nduthi nyingine. Kumake delivery yenyewe ya mwenyewe it's so hard. Wacha not only that hadi yangu ya hao, unaona? So itabidi niende home late, nimechoka, niamke mapema ndio at least nipeleke delivery nisinyang'anywe. Juu nisipoipeleka within 2 days na nyang'anyo bike, unaona? Francis Kimani nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a bodaboda kĩrĩa Wanjikũ akoragwo arĩ ũmwe wakĩo. Kĩwanja gĩkĩ gitũ no gĩkoragwo mũirĩtu na nĩ akoragwo na kĩo mũno tondũ na I think nĩ akoragwo na nginya na customer nyingĩ, customer nĩ ciathire ikĩmwĩtĩkĩra o kahora o kahora tondũ no andũ aingĩ nĩ makoragwo na guoya. Ngĩambĩrĩria wĩra nĩ kwarĩ kũritũ, agakũria ũrĩa inyuĩ mũgĩtindaga no haha customer nĩ mathiĩte makĩmwamũkĩra o kahora o kahora. Wanjikũ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ atĩ gũtirĩ wĩra ũtangĩruta bata nĩ wĩrutĩre. Kwĩragwo wĩra nĩ wĩra na Charlene nĩ ekĩrĩire kĩo wĩra-inĩ wake kuona nĩho arutaga ũboco wake wa oro mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gatũndũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wangari wa Mwangi.